Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Haha nĩ harĩa tũrĩanagĩra kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria, tũgekĩrana hinya ona tũgatuĩka a kũhoyanĩra, na nĩgetha ũrĩa ũtitikĩte mĩrigo akaigua ahũthĩrwo. Ngai ndatũmbire tũtitikage mĩrigo tũrĩ aika. Ngai atũmbire tũmanagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ndĩretĩkia forum ĩno nĩ kũmagĩrĩria na ĩgagwĩkĩra hinya, ĩgakũhe grace ya gũthiĩ na mbere na thabarĩ ya mũtũrĩre ũyũ. Ndĩna thayũ, nĩmenyereirwo nĩ Ngai, nĩnyonete wega wake na ũtugi wake. Ndetĩkia mũthenya wa ira Ngai nĩ arakũhotanĩire na ũramuona arĩ mwena waku ũgĩ celebrate thigũkũ ya Mashujaa. Ira nĩ tũronire atĩ Ngai onokorwo ahota kuonekana ta ikaraga, nĩ arĩhaga kana nĩ atĩaga mashujaa ake, nĩ amaheaga ngerenwa. Ona angĩikara atĩa, ndariganagĩrwo nĩ andũ arĩa maneuma nĩgetha mamũgocithie na nĩgetha mamũteithie. Rĩrĩa tũnyitanĩre na our brother wĩtagwo Ezekiel M Jacob, tũine rwĩmbo rwake. Brother ũyũ nĩ atũtigire, no nyĩmbo ciake no itũmagĩra na ĩgatwĩkĩra hinya. Rwĩragwo nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩguo ndĩrenda tũine mũthenya wa ũmũthĩ, tũmĩrĩrio na twĩkĩrwo hinya, twĩririkanie atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona tũngĩkinya handũ tuone ta tũriganĩire, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akagarũra maũndũ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Karibu sana, Ngai agwĩke wega na agũtuge nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũraika wakorire ĩ Ibrahimu, Ibrahimu mũkũrũ-inĩ gĩte hinya kĩmwathani, ĩ akĩmwĩra ciana ciaku nĩ ikaingĩha o ta njata ũtheka Ngai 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 wa idarĩ Ingatanyũria ima cia gĩakũĩ thima Rehobothu tigai kũnjarĩrĩra, tamenyai kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ njeterei, tigai kũnjarĩrĩra, tamenyai era eterera, tigai kũnjarĩrĩra, tamenyai kwĩ itũũra no ndĩmiuma, tigai kũnjarĩrĩra, tamenyai kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ niĩ njetereire. Amen. Rwĩmbo rwega mũno rwa Heze Ndũng'ũ rũratũririkania atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na ndarĩkagia na ithuĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga rĩrĩa tũhana ta tũriganĩire kana ta tũtiganĩirio, na akagarũra rũgano rwa mĩtũrĩre itũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũcio rĩrogocwo. Ũmũthĩ no nyende ũririkane nĩ tũkoragwo na fellowship hwaĩ-inĩ, nĩ ya gũcokia ciũria na kũhoya hamwe na arĩa mangĩenda mahoya. Tũmĩkaga strong together. Ũngĩtũma message kũrĩ WhatsApp namba ĩno ĩ haha kĩanda, reke ngwĩre no ũ join the group harĩa link ya message ĩyo ĩgũtũmwo, na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Ũmũthĩ rĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ Ngai wĩguũragĩria ithuĩ o ikinya o ikinya, na ngwĩciragia ũhoro wa ũrĩa Ngai atongoririe ciana cia Isiraeli makĩgwatĩra bũrũri wa kĩĩranĩro. Korwo no ũririkane ũrĩa marũire mbara nyingĩ matongoretio nĩ mũndũ wetagwo Joshua, ũrĩa Ngai ahũthĩrire na nĩgetha ahingie kĩĩranĩro kĩrĩa, kĩrĩkanĩro kĩrĩa erĩire Ibrahimu, Isaka na Jakubu atĩ nĩ akamahe bũrũri wa kĩĩranĩro. Ngai ndamaheire bũrũri wa kĩĩranĩro oro rĩmwe, amatongoririe ikinya kwa ikinya. Na no nyende ũririkane rĩrĩa makinyire itũra rĩa Jeriko, itũra rĩarĩ inene rĩonekanaga rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩtoria. Kwara rĩatuĩkaga, gwatuĩkaga atĩ thingo cia Jeriko ciarĩ ndungu ũũ atĩ kinya mbarathi nĩ ingĩahĩtũkĩire kũrĩa igũrũ. Na ndiũĩ kana wanakinya handũ ũgacemania na maũndũ mahana rũthingo rwa Jeriko, ũkarigwo rĩu haha rĩ mathĩna nĩ magĩcũbagwo ĩ, no maya ndiramenya ingĩ macũbwo aya maya mahana rũthingo rwa Jeriko. Ũkamenya ũkacemania na maũndũ maritũ, ũkarigwo mwathani maya ona korwo nĩ gũmacũbu rĩ, ingĩambĩrĩria ha, ingĩambĩrĩria ha ĩ kũnene nĩgetha ũcũbu thĩna ũyũ. Noguo nĩguo Joshua ũragia akĩũria mwathani, twanakĩrũa mbara ĩ haha tũngĩka atĩa? Ngai erire Joshua nĩ ngũkũhe formula, no formula ĩno yakwa nĩ atĩ ũrĩthiũrũrũkaga itũra rĩrĩ o mũthenya rita rĩmwe kwa matukũ matandatũ, ũgathiũrũrũka o mũthenya rita rĩmwe, o mũthenya rita rĩmwe matukũ matandatũ. No mũthenya wa mũgwanja nĩ ngenda mũrĩthiũrũrũke ti rita rĩmwe ta ũrĩa mwĩkĩte matukũ macio matandatũ, no mũkarĩthiũrũrũka maita mũgwanja. Hau harandirikania atĩ Ngai no akwĩre wĩke double kana wĩke makĩria ũrĩa wĩkaga rĩrĩa breakthrough yaku ĩ hakuhĩ. Ndũkarigwo mwathani ko ndaramenya ndĩ mũnogu, ĩhĩ no ende ona gũtigĩtuĩkaga atĩ ĩhage kiumũ, no wende ũthiũrũrũke maita mũgwanja mũthenya wa mũico. Noguo nĩguo mekire. Na andũ aya reke ngwĩre, nĩ Ngai nĩ amathomithagia gĩthomo kĩa patience. Mũthenya wa mbere nĩ wacio magĩthiũrũrũka magĩthiũrũrũka, andũ a Jeriko ngwĩciria marũgamĩte kũrĩa igũrũ makarora nĩkĩ irimũ ici ireka, nĩkĩ aya mareka, nĩ wĩra magire, wĩra wao no gũthiũrũrũka gũkũ. Reke ngwĩre, magĩthiũrũrũka mũthenya wa mbere, nothing happened. Ona ngwĩciria nĩ mageragia kũrora hihi nĩ harĩ kamwatũka, nĩ harĩ ũndũ wekĩka, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wahapenire. Mũthenya wa kerĩ, ta reke thome mũthenya wa kerĩ ũrĩa gwathire na mbere. Ngĩthoma Joshua ithathatũ rĩ, mũraini wa 14, ũguo nĩguo ũũ nĩguo gwathire na mbere mũthenya wa kerĩ. Na nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa kerĩ magĩthiũrũrũka itũũra rĩu inene rita rĩmwe, magĩcoka kambĩ. Mekire ũguo mĩthenya ĩtandatũ, magathiũrũrũka magacoka kambĩ. Hau nĩ ndĩramenya nĩ harakũririkania ũrĩa ũhoire ũndũ ũmwe mweri mũgima, kiumia kĩmwe, hakuhĩ mwaka mũgima, and nothing seems to happen. Ma ũgathiũrũrũka mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wetatũ, ũkageria kũrora kana hena kamwatũka karadevelop rũthingo-inĩ rwa Jeriko, na hatirĩ kĩndũ. Ũgathiũrũrũka mweri ũmwe, ũkahoya ũndũ ũmwe mwaka mũgima, na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ũgakinya handũ ũkarigwo, mwathani nĩ atĩa njĩkaga? Andũ marakũrora, watua gwĩtio prayer request, ũheanaga the same request, andũ makarigwo kaĩ ũyũ atarĩ ũndũ ũngĩ ahoyagĩra, kaĩ Ngai wake athire rũtha, kaĩ gwathire atĩa? Ũũ nĩguo gwathiaga na ciana cia Isiraeli marĩ aingĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩnene, magathiũrũrũka mũthenya wa mbere itũra rĩa Jeriko, nĩ wacio mathiũrũrũkĩte magacoka kambĩ. Ũgacoka gwaku mũciĩ, ũgacoka wabici ĩrĩa ũtũraga ũhoyaga Ngai akuonekanĩre, ũgacoka in the same situation. Ũgathiũrũrũka mũthenya wa mbere na wa kerĩ. Na reke ngwĩre, andũ a Ngai ona mahoya ona gwathiĩ atĩa, macokaga harĩa marĩ, o harĩa marĩ. No reke ngwĩre, mũthenya wa ĩtandatũ ũgĩkinya, hihi nĩ meciragia tondũ nĩ merĩtwo hihi nĩ maita mũgwanja he ũndũ ũkũhappen, kana hena kĩmwatũka kĩnene mũno, kana hihi he kĩrũhuho gĩkwambĩrĩria gũka, kana kwambia gũthiĩ na gĩthingithia. Nothing happened, gũtirĩ ũndũ wa happenire. Kwanja rĩu mũthenya wa mũgwanja me discourage, magĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ a Jeriko, ona irimũ iria ireka no gũthiũrũrũka irathiũrũrũka, ahoyagĩra ũndũ ũmwe, ndarĩ topic ĩngĩ, no kũhoya arahoya. Magĩthiũrũrũka rĩngĩ mũthenya wa mũgwanja, kwanja merirwo mathiũrũrũke maita mũgwanja, magĩthiũrũrũka magĩthiũrũrũka, no gũthekererwo marathokererwo. Rĩu nĩ harĩa wĩhingĩte na nĩ ũretĩkia Ngai nĩ gwĩka ũndũ, magakĩhoya magakĩhoya, mũgagĩthiĩ magĩthiĩ na mbere mũthenya maita rita rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatandatũ, nothing happened. No maita rita rĩa mũgwanja Ngai akĩmera, rĩu ũrĩa mũgwĩka, ugĩrĩriai, i celebrate, karambĩrĩriai gũkena, shout, for the Lord has given you the city, anĩrĩrai. Na reke ngwĩre, rĩrĩa manĩrĩire, itũra rĩrĩa rĩtarĩ kinya kamwatũka, rĩrĩa rĩtarĩ kinya kĩ, Ngai akĩrehe gĩthingithia gĩake na akĩmomora rũthingo rwa Jericho. My brother, my sister, nĩho ũtũraga wĩkaga ũndũ ũmwe mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ, your prayer item ndĩrĩ yacenjia, na nĩ ũrarigwo mwathani no ũgacokia. Ngai amerire no nginya muoe ikinya o ikinya ũrĩa ndamwatha. Mũthenya wa mbere thiũrũrũkai rĩmwe, mũcoke mũcoke kambĩ. Rĩa kerĩ thiũrũrũkai, mũcoke mũcoke kambĩ. Ndingĩka ũndũ mũtambĩte kuoya ikinya rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, kinya rĩa gatandatũ. Ona mũthenya wa mũgwanja tũkorwo thiũrũrũkĩte rita rĩmwe, Ngai arakwĩra thiũrũrũka rĩngĩ, thiũrũrũka rĩngĩ makinya mũgwanja, nĩ ũkuona ũrĩa ingĩka. Ngai eguũragia kũrĩ ithuĩ ikinya kwa ikinya. Na reke ngwĩre, ũkĩaga gwĩka ũrĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa Ngai ageka rũciũ ndũngĩwona. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere thiĩ na mbere kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Rĩũthiũrũrũka itũra rĩaku rĩa Jeriko, onokorwo gũtirĩ na mwatũka, onokorwo nĩ Ngai ũratrust nĩ ũndũ wa mũndũ na ndũrĩ ũrona kinya smile, ona rĩo ũreciragia nĩo nĩ gũthiĩ marathire. Thiĩ na mbere gũthiũrũrũka itũra rĩaku, thiĩ na mbere gũthiũrũrũka itũra. Ũhotani wa andũ a Ngai. Umaga kũrĩ Ngai, na nĩwe mũthirigo wao mũnene hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩguo maandĩko ma Ngai matwĩraga ndũgakue ngoro. Ngai eyonithanagia arĩ na hinya ithenya ritũ ikinya kwa ikinya. Maũndũ no mage kũhappen suddenly, ndũkamake atĩ nĩ ũhoete rita rĩmwe, rita rĩrĩ. Ngai ũrĩa waigire atĩ nĩ agacokia mahoya ma ciana ciake nĩ akũiguaga. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, especially arĩa makinyĩte handũ ha gũkua ngoro, atĩ mwana gũtirĩ ũndũ mũnene angĩka tiga gũkaya nĩgetha iguo nĩ nyina. Tokorwo nyina e busy kitchen, tokorwo nĩ agenie nao, tokorwo nĩ ũndũ ũngĩ areka, no reke ngwĩre, arĩkia ũrĩa arĩka, no arĩthiĩ kũrora ũrĩa mwana areka. The much you can be able to do, rĩrĩra Ngai waku, rĩrĩra Ngai waku, na no arĩũka. Na mũthenya waku wa mũgwanja, rita rĩaku rĩa mũgwanja, Jeriko yaku, my brother, my sister, no ĩrĩmomoka. Ngai angĩrogocwo. Tũcokerere he our brother Ezekiel M Jacob na rwĩmbo rwake. Ĩĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ okaga agathiũrũrũka, tũgathiũrũrũka rũthingo rwitũ rwa Jeriko na agatuĩka wa gũtũhe ũhotani. Mwathani arogocwo, rĩtwa rĩa Emmanuel rĩroneneha. Haleluya. Nyaria nyina ngĩakĩgarũra. Haleluya. Mwathani ũrogocwo. Ngai akĩka ndĩamũrĩire Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ akĩonithia riko thingo ikĩgwa. Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ akĩonania, tigai kũnjarĩrĩra, tamenyai Ngai wa ihinda rĩngĩ njetereire, tigai kũnjarĩrĩra, tamenyai mwĩmera etererai. Haleluya. Tamenyai na no ndĩmiuma, tigai kũnjarĩrĩra, tamenyai mũigei wa ihinda rĩngĩ njetereire. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩokaga twamweterera. Tũtigakue ngoro, nĩ egocithagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arĩa mamwetagĩrĩra. Wanja famũrũ, Ngai nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Asante sana. Dorothy Mũkundi, Ngai akũrathime. Mũrito, Ngai akũrathime from Kiambu City, nĩ ndakuona. Kamũre wa Ngogoyo, Karathi Haron, mwĩkĩrathimo. Ngai amwĩke wega na mũtuge, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Mũtigatigithĩrie gũthiũrũrũka Jeriko yanyu kinya rĩrĩa ajerĩũka. Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya. Ndũkamakio nĩ ikinya rĩa mũgwanja, hoya rĩrĩa ũroyo, no korwo nĩ rĩa mbere kana rĩa kerĩ, anja yaku no ĩrĩũka. Mwathani angĩrogocwo. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũtongoragia mĩtũrĩre itũ ikinya kwa ikinya. No tũhoe ona no tũthiũrũrũke matũra maitũ ma Jeriko na tuone ta gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, no nĩ watũririkania atĩ ihinda rĩaku rĩa mũgwanja no rĩrĩ rĩũka. Tũngĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na tuikie ũrĩa twathĩte, ihinda rĩaku rĩa mũgwanja, Mwathani, no rĩrĩũka. Ndĩrarũgama na my brother na my sister arĩa makoretwo magĩkũhoya nĩ ũndũ wa ũndũ mũna gwa kahinda karaya. Amwe mararora makona nĩ matĩki ciumia, nĩ matĩki mĩeri, ona amwe me hakuhĩ gũtĩki mĩaka, Mwathani, magĩkũhoya nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na ndũrĩ wahanĩka. No hoyo mahe courage, ona mahe patience ĩrĩa wahire ciana cia Isiraeli igĩthiũrũrũka itũra rĩa Jericho, onokorwo mationaga mĩatũka kana makona sign atĩ thingo ici nĩ rĩmomoka. Mwathani, nĩ waringire kĩama, na rĩrĩa mathiũrũrũkire mũthenya wa mũgwanja ũkĩmahe ũhotani. He my brother na my sister ũhotani waku, mone riri waku ũkĩonekana gatagatĩ-inĩ kao igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũrĩa marakwĩhokera. Gĩtũtindie na thayũ, ũtũrathime no twĩke wega. Tha ciaku na ũtugi waku itũtongorie, naguo ũhotani waku, Mwathani, wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ririkana nĩ tũrĩ na forum ya Strong Together hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũngĩtũma message thĩinĩ wa WhatsApp namba ĩyo, nĩ ũkũinikurũndwo na nĩ tũkũgĩa na sharing ya hwainĩ. Angĩkorwo wĩna ihoya kana kĩũria, hau nĩho tũcokagia na hau nĩho tũhoyanagĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete. Tindia thayũ, wĩ kĩrathimo. Asante sana, thank you.